Yes, morning Njoroge. Good morning, Kamau. Nĩ kwega rũcinĩ harĩa ngwĩyona. Ĩĩ. We ũtariĩ atĩa harĩa ũreyona? Nĩ ndĩ mwega. Nĩguo. Na ngera Ngai, thanks God it's Friday. Oh yes. Kamau, ndĩ no tũraitĩka. Ĩ, no tũraitĩka, he, tũthire tũthire. Harĩa twarĩ tũkĩanjia. Ĩ, tũthire rĩu. Ĩĩ, koguo rĩmwe na rĩmwe mũndũ nĩ okagĩra ũkaigua atĩrĩrĩ, nĩ Friday, reke thiĩ wĩra. Tondũ waikara mũciĩ nĩ ũkũhũta. No tũkera Ngai nĩ wega. Na Ngai nĩ mwega. Hĩndĩ ciothe. Na hĩndĩ ciothe. Ngai nĩ mwega. Na tũngĩthiĩ kũrĩa Mombatha rĩ, Ĩĩ. no twĩre andũ acio Mungu ni mwema. Nao matwĩre kila wakati. Na twamera kila wakati. Mungu ni mwema. Tũgĩkora your friend Shiro wa mĩharatĩ kana Ngecũ wa Rĩandacũ kũrĩa Kĩbĩbĩri rĩ, tũmere God is good. All the time. And all the time. God is good and that is his nature. Wow. Wow. Koguo andũ a Kĩbĩbĩri, good morning. Good morning. Nĩ rũcinĩ rwega rwa mũthenya wa Friday, mweri 10 mweri wa ĩtatũ mwaka wa 2023. Ngai atũteithia twaroka gũkũ kwa Inoro rũcinĩ tũmahe ũhoro, kana tiguo, Njoroge? Nĩguo, nĩguo. Na niĩ nĩ ngwaria ũhoro wa mathomo mangĩteithia mũndũ, mũndũ kwenda kũmenya nĩkĩ angĩthomera, nĩ nako kwega, na tũkorwo na njamba ĩtagwo Alan Njenga. Alan Njenga nĩ mũrutani, na no mũrũgamĩrĩri, nĩ mũndũ ũhĩgĩrĩire maũndũ ma gĩthomo. Nĩ egũka twarie ũhoro wa kothi cia moko, amu nĩ cia bata mũno mahinda-inĩ maya tũrĩ. Ndĩrathomaga ati kwĩngĩira ngathĩti-inĩ na ndĩrarigwo tũragire kũmĩona nĩkĩ, ya mũndũ ũraheanĩte page ng'ima ya commentary ũhoro wĩgiĩ kothi cia moko na ũrĩa cingĩteithia mũndũ. Na ngũtũra ndĩmeraga na hinyagĩrĩria ũhoro ũcio atĩ kothi cia moko ciĩ mbeca. Nĩguo, nĩguo. Na nĩ ngũkorwo na Kajoni mũini, Kajoni Kariũki. Ah, Kajoni Kariũki rĩ, nĩ agũtũinĩra nyĩmbo cigana na cia SK Kimani. Ah, ĩta tribute ya SK Kimani mũtigairĩ. Ah, na agĩcoke agĩtwĩre tũgĩkũngũĩre kĩheo gĩake. Andũ aingĩ nĩ moĩ Kĩnyanjui Mambarita na Mũico wa Reli. Nĩguo. Nĩ cia mũndũ gwĩtwo Kajoni Kariũki. Ĩtaga Kajoni. Nĩ tũgũkorwo nake mũthenya wa ũmũthĩ tũgĩkũngũĩra iheo. Rĩu rĩ, mũtumia ũgwĩtwo nyina Rahabu. Nyina Rahabu nĩ ndamuona. Nĩ wamuona? Mũno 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 na ndĩmũĩ. Nyina Rahabu ti mũkenu. Ng'ombe yake nĩ ĩraiyirwo, ng'ombe ĩrĩa arakamaga. Nyina Rahabu kati ũcio ndĩkwĩciragia hihi. Yaiyirwo mande ũtukũ. Nyina wa Rahabu. Ĩ, nyina Rahabu, na nĩ akũrĩa Gĩthũngũri. Komothai. Ĩ, nĩ matũra macio nyina Rahabu. Komothai. Wamuona? Ĩ, nyina ng'ombe Rahabu. yake ĩrĩa arakamaga rĩ, nĩ ĩraiyirwo. Au. Nĩ ĩraiyirwo ng'ombe, ng'ombe njega njega ici wũiguaga cia rĩu anyandĩkĩra njĩra ona ndarĩ ona gacai ndarĩ nĩ nako. Ageni mangĩcera matingĩona gacai. Ĩ, no mũnyure turungiri kwa nyina Rahabu. Au. Kũrĩa Komothai ng'ombe yake nĩ ĩraiyirwo. Na mũndũ ũngĩona ng'ombe ĩyo rĩ, amenyithie borithi na andũ manyitane, metĩkĩre kũnyitana, atongoria itũra, athuri a itũra, andũ a itũra wenyewe. Ng'ombe tũhũrane na ũici ũyũ rĩu. Ng'ombe na tita thimũ ndĩikagio mũhuko, nĩ ĩgereirio kũrĩ o andũ. Ĩrĩa ũkũrĩa Kũrĩ o ĩgereirie. mũndũ ũronire akĩthiĩ. Ĩ, na rĩu maũndũ ta maya, tondũ ndiana maigua Kĩambu rĩ, rĩu manjia Kĩambu ũici wa ng'ombe rĩ, ona ona tũkaigua kũrĩa kuo tũkaga kũrĩ kwĩrwo rĩ, rĩu nĩ mũtugo mũru wa woka. Rĩu kwanyu kwĩna cattle rustlers. Ĩ, tondũ ĩyo nĩ cattle rustling. Yes. Aya. Mabandit nĩ maingĩra Kũiya Kĩambu. ng'ombe. Kũiya ng'ombe Komothai ya nyina Rahabu. Araumire hwainĩ rũcinĩ gũthiĩ gũkama, aramĩaga okĩte na ndoo na maĩ mahiũ, araga ng'ombe kiugo. Rĩu nĩ wĩke atĩa? He, rĩu ambaga gũkiuga mbuĩ kana nĩ nako. No imagine ũkĩrĩte ũkahiũhia maĩ, ũkaharĩria, tũciheaga kĩ irio ici? Ĩ, ciheagwo irio cia mũtu. Ĩ, ciothe ũkaharĩria rĩu Na wathiĩ- gacumbĩ. Ĩ, rĩu ciothe ũgĩthiĩ rĩu Mũndũ harĩa. athiaga na rĩrĩ, maĩ mahiũ, maguta ma gũkama, gatambaya, gatangari ga kũgiria ng'ombe nyondo, na irio cia mũtu. Ĩ, rĩu ararĩ nacio ciothe, agĩthiĩ harĩa rĩ, arethaga, aramĩethire, aramĩethaga nginya mũhuko, aramĩaga. Akorie kiugo gĩtarĩ kĩndũ. Akoria Kiugo gĩgĩberi. Ng'ombe ĩ thiu ya nyina Rahabu kũrĩa Komothai, Gĩthũngũri, Kĩambu, ndarĩ na kĩndũ angĩkama, aranyua gaturungi maitũ. Nyina Rahabu, ndũkamake. Na ng'ombe ĩyo nĩyo ĩramũheaga kamũtu. Nĩkĩ twerwo atĩ campaign of defiance na Raila Odinga ehumba nguo itarĩ ndamuona nacio? Na andĩkwo baba. Ngathĩti ciarĩ ciamwĩkĩra mbica na nguo itarĩ, ũrĩ wamuona na ici? Aca. Ithiĩte kũhana Ciĩkĩragwo nĩ ajeshi. Daily Nation yandĩka campaign of defiance. The Standard yandĩka Raila set for protest but Kindiki says try, geria. Minister wa ũgitĩri wa thĩinĩ arerire Raila Odinga tũiga nĩ gũkorwo na mĩrũrũngano na ũhoro wa maandamano. Geria. Geria, jaribu. Atĩ mweri 20 mweri ũyũ tũrĩ wetatũ nĩguo Raila ũgeka mũcemanio mũnene Nairobi. Geria. Jaribu. No Raila nake na maũndũ manana no toge kũmathoma mothe. Marĩa arenda thirikari ĩno kana augĩte o kabere na akĩmahe ihinda rĩa ciumia igĩrĩ, akĩmera nĩ ngwenda mũrore maũndũ maya, mwaga gũkorwo mũtamarorete ciumia igĩrĩ igĩthira, nĩ ngwĩra andũ akwa tumũrũrũke. Ũmwe wamo kana merĩ mamo rĩ nĩ ũhoro wa subsidy kana ũhoro wa mbeca ciaheanagwo nĩ thirikari cia kũgũithagũithĩria andũ mũrigo wa mũtũrĩre. Nĩguo. Nĩcio subsidy. Wa kerĩ, andũ nĩ kũratuĩka magoti nĩ mongererekete na njĩra nene mũno, magoti marĩa marĩhagio andũ. Hutia wa gatatũ, thirikari nĩ terenda ĩika atĩ ĩkĩũmbe gĩtarĩ na andũ angĩ, ĩtegũkuhania andũ angĩ gũthondeka commission ya ABC. Macio mangĩ matano nĩ tũkĩmũramũra ngathĩti. Good. Ũngĩrora The Standard tũrerwo mũtumia wa mbere gũtuĩka mũmbunge Kenya ũgwĩtwo Grace Onyango nĩ arahurũkire. Mũndũ wa mbere biũ mũtumia gũtuĩka MP etagwo Grace Onyango. Na nowe ningĩ warĩ wa mbere gũtuĩka mayor wa Kisumu. Nĩ arahurũkire, ahurũke thayũ. Ndeto icio ingĩ nĩ cia mũmbunge wa kwanyu Gĩthũngũri. Nĩkĩ mũmbunge witũ wa Gĩthũngũri eka etagwo Gathoni wa Mũcomba? Gathoni wa Mũcomba arauga uniform ya cukuru rĩ ĩthiĩ county. O county ĩkorwo na uniform yao. Wathiĩ county ya Nakuru ũgakora kwĩ uniform yakuo. Wathiĩ Meru kwĩ uniform yakuo. Wathiĩ Turkana kwĩ uniform yakuo. Wathiĩ Mombasa cukuru ciana cia county fulani cikorwo na uniform ya kũu. Kana ciana iria ithomagĩra kũu to nginya ũgĩthomere county yanyu, kana tiguo marahiũ? Ciana iria irathomera county ĩyo rĩ cigakorwo na uniform ĩmwe. Yeah. Rangi ũmwe. Rangi ũmwe. Tondũ ngũciana nĩgetha gwakĩmenyeka we mwana waumĩte kũ. Na nĩ rĩciria rĩega. Niĩ ndĩrona ta ĩngĩkorwo ĩ njega, ndiũĩ. Ndĩrona ĩ njega. Ta rĩu akorwo nĩ Kiambu tondũ nĩ inyuĩ mũgũkĩanjia rĩ, mwĩkĩrage green. Ĩhĩ. Ĩhĩ, tuhe rangi mwega Kamau. Tupewe. Green is a good color, but it is not very, very pleasing to the eye. Tuthomere bo. Inua, inua. Tuandikie wageni niwe haha Wajiro. Oh, sawa. Okay. Wacha niwaambie kwa mdomo. Always on time. Gĩcanjama gĩkĩ gĩa thikũ igĩrĩ hĩtũku nja wa kĩhingo kĩa wabici nene cia rũhonge rwa ũthuthuria wa ũmaramari gatagatĩ ka mũtongoria wa mũng'ethanĩro Raila Odinga na maabitha a DCI nĩkĩo gĩcũngĩrĩirie minista wa ũgitĩri Profesa Kithure Kindiki kũrutĩra Kenya mũkana mũhiũ wa kũgeria kũingĩra wabici ya thirikari na cia maabitha a ũgitĩri kũhũthĩra gĩthũri. The drama by rowdy people who claimed to be his supporters converged at this security facility and caused a commotion. Mũtongoria wa mũng'ethanĩro arutĩte mũkana wa kũria arũmĩrĩri ake maingĩre wabici ya DCI kĩa hinya thutha wake kũgirio kũingĩra kuo kuona ũrĩa warĩ minista wa ũgitĩri Fred Matiang'i hĩndĩ ya kũhũngwo mahũri. Profesa Kindiki augĩte mũndũ ũrĩa ũkuna watho ekwĩrwo ikinya gũtekũmakania we nĩwe ũ, nĩ wa gĩkĩro kĩrĩkũ kana kĩama gĩa kĩũteti kĩrĩa egiritanagia nakĩo. Going forward, any person, regardless of their rank in society, who even attempts to threaten to forcibly access security facilities or intimidate officers on duty will be dealt with firmly, ruthlessly, and decisively in accordance with the law. Kindiki ongereire wabici ya thirikari na cikaro cia maabitha a ũgitĩri no nginya iheo gĩtĩo nĩ Akenya othe gũtarĩ mũnene kana mũnini. The respect for the rule of law The respect also for constitutional organs, independent offices, and the protection of our security facilities from political and other extraneous interferences apply to all without exception and without regard to political affiliation. Minista wa ũgitĩri athiĩte na mbere na gũtũgĩria maabitha a borithi na arĩa a ũthuthuria nĩ kũhe Matiang'i gĩtĩo kĩrĩa kĩmwagĩrĩire na kwaga kũmwagagia hĩndĩ ya kũmũhũnga mahũri. Profesa Kindiki augĩte ũũ nĩguo Akenya othe magĩrĩirwo nĩ gũtungatwo gũtarĩ kũherithio, kũnyũrũrio, kwagagio kana gũconorithio mbere ya mũingĩ thengia wa mahĩtia marĩa maracukĩrwo. While I commend the professionalism of the police and in particular in this case the DCI in handling of Dr. Matiang'i's matter, I undertake on behalf of government that the government shall respect the decisions arrived at by the DCI. Igũrũ rĩa ũhagũku wa ũgitĩri rũgongo rwa bũrũri, Profesa Kindiki augĩte thirikari nĩ ĩkorera mĩtaratara mĩerũ ya kũng'ethanĩra na itoi iria iretu aici a mahiũ na kwagagia thayũ wa mũingĩ kũhetũkĩra njũragano irĩ na magigi iria iratũngio mũingĩ na maabitha a borithi kaunti-inĩ ithathatũ kũrĩa mũngururi wa mbirarũ na maabitha a borithi ũratwarithio na mbere. Kwa ihinda rĩrĩ mĩcinga makĩria ma 140 nĩ ĩcoketio rĩrĩ minista ũrĩtie a Kenya gweterera na kuona matunda ma mũngururi ũyũ wa kũhetana na ekinaĩ arĩa metuĩte aici a mahiũ. The cheap antics, theatrics and maneuvers that these criminals continue to depict simply because they have done it before and succeeded. I want to assure the people of Kenya, this administration will permanently end this problem. Profesa Kindiki atĩtĩrithĩtie thirikari ndĩrahahũrwo kana ĩkaguũhio nĩ tharĩkĩra iria iratabanio nĩ ekinaĩ aya kuona thikũ ciao no gũkundera irakundera. Mĩtaratara ĩrĩa yarĩirwo nĩ thirikari ya kũng'ethanĩra na ũici wa mahiũ hamwe na njũragano itarĩ na kĩharĩro rũgongo rwa bũrũri ĩgũtigĩrĩra aikari a kaunti ici nĩ mohorwo kuma mĩnyororo ya njũragano na ũici wa mahiũ ĩrĩa ĩkoretwo ĩmang'etheire kwa mĩaka mĩingĩ. Ngĩribotera Inooro TV kuma mũciĩ mũnene wa Nairobi, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Nĩ wega mũno Mwangi wa Maina nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku. Ngwatanĩro ya Azimio la Umoja One Kenya Alliance nĩ ĩrugũrĩtie thabarĩ ya thikũ 12 cia kũng'athĩria thirikari na motungata mayo na njĩra ya gũtabania mĩrũrũngano, mĩcemanio na mĩgomo rungu rwa iburi rĩa ũregani rĩa Movement for Defense of Democracy. Mũtongoria wa ngwatanĩro ĩno ya Azimio Raila Odinga augĩte atĩ mwahũ ũyũ ũiyũkĩtie njĩra ĩno kuonania mathirĩ ma gũthogerwo ũhotani wa kĩhĩtahĩtano gĩa president na kwaga kũiganĩra na ũtongoria wa thirikari ya Kenya Kwanza makĩria nĩ kwĩgucia kwayo harĩ gũkinyanĩria ciĩranĩro cia kambeini. Waĩrũ wa Nyambura arĩ na ũhoro makĩria. Niombe sote tusimame. Thutha wa kũruta mũkana wa gũtacũkia makinya ma kuonjia motungata ma thirikari thikũ 14 hĩtũku, ngwatanĩro ya Azimio la Umoja One Kenya Alliance nĩ ĩkinyanĩirie mahahũra mayo thutha wa kũrugũria mbũtũ ya ũregani ĩrĩa ĩgũtongoria marũngo ma thikũ 12 cia kũregana na ũtongoria wa thirikari ya Kenya Kwanza. Wakenya kuanzia leo watagoma, watafanya maandamano, wataungana pamoja kwa njia ya kuleta mabadiliko katika taifa letu. Wengine wanaweza kwenda kwa vituo vya serikali, wanaweza kwenda hata kwa ajili ya nyumba ya serikali. A massive, peaceful, and I repeat, peaceful movement of defiance against an illegitimate, reckless, heartless, incompetent Kenya Kwanza regime. Kenya Kwanza regime is dangerous for our democracy. And therefore, to restore the dignity of the Kenyan people and to put back our country on the path to prosperity, this illegitimate regime must go. Ngwatanĩro ĩno yugĩte atĩ ĩcũngĩrĩirio gũtacũkia makinya ma gũitĩka barabara kũng'ethanĩra na thirikari tondũ nĩ ĩremetwo kũhoroheria Akenya thogora wa mũtũrĩre, irathiĩ na mbere na kuongerera mũrigo wa magoti, gwĩtĩkĩria irio cia mũciarithanio wa GMO na ica-inĩ ikuhĩ kwambĩrĩria kũihũria mathenya ma ũtongoria wa komishoni ya ithurano na mĩhaka. The IEBC selection panel is a puppet of Ruto, of the Ruto clique that intends to create 7 Chebukatis who will aid him in stealing the 2027 general elections. For this reason, Ruto must go. Ruto must go. Ruto must go. Ngwatanĩro ĩno no ĩtemanĩirie thirikari thitango cia kuna mathagu ma honge cia ũcirithania na ũthondeki wa mawatho, kwaga gũkuruhania ndũrĩrĩ ciothe wamũrani-inĩ wa iturwa cia mũingĩ, ũthondeki wa wabici cia mũingĩ mũgarũ na watho, gũtũgĩria ndini imwe na wĩtahĩri wa indo cia mũingĩ. Na hiyo siku tumeitwa tarehe 20 mwezi wa 3, sisi wote wanaazimio na wengine wote ambao wamekubali hawa hawawezi wakapatiwa maisha yetu, tutakutana hapa Nairobi na kumaliza mkodo ambao tumeanza siku ya leo, na wewe na mimi tunajua tutaumaliza kwa njia gani. Kenya Kwanza is illegitimate and therefore incapable of listening to the cries of our people. The people are now taking back all their delegated powers. It is now action time. Buffalo soldier. Ngwatanĩro ya Azimio yugĩte atĩ mĩbango ya kũng'athĩria thirikari ĩgũtabanio na njĩra ya mĩrũrũngano, kũgomera wĩra, kũhithũkĩra obici cia mũingĩ, gũcurũria mbica cia President William Ruto thingo-inĩ cia wabici na nyũmba cia wonjoria, kwaga gwathĩkĩra mawatho mamwe ma thirikari na gũtabania mĩcemanio ya mũingĩ. Mũcemanio wa mbere wa mũthemba ũyũ ũgatabanĩrio kaunti-inĩ ya Migori mũthenya wa Jumaa. Sisi kama wanaazimio tunajua matokeo ya uchaguzi. Sasa kwa sababu jamaa wamekataa ukaguzi wa nyungu ile pale matokeo yalipelekwa, Wakenya wana uwezo na sasa watatumia hiyo uwezo kufanya yale ambayo wanataka. Thutha wa ũtongoria wa ngwatanĩro ya Azimio la Umoja One Kenya Alliance kũruta mwerekera ũyũ mwerũ, arũmĩrĩri a ngwatanĩro ĩno rĩu maroretwo igũrũ monekane ũrĩa mekũũiyũkia. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura. Nĩ wega mũno Wawerũ wa Nyambura nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku, na riboti yaku ndĩrenda twambe tũikĩrie nayo na tũgĩcokeria nĩ ngũkũmenyithia ciĩgiĩ atĩ mwandĩki mũnene wa kĩama gĩa gũtetera ahũthĩri a indo itiganĩte nĩo consumers, nĩo kĩama kĩu gĩtagwo COFEC, nĩwe Stephen Mutoro, he maũndũ arendekithia thutha wa gũkinya kamĩtĩ-inĩ ya mbunge mũthenya wa ira. Cio nĩ tũgũcokereria nacio, reke twambe tũikĩrie. I got into the national team in 2005 in the 15s aside first, my first ever tour with the 15s aside. After that, I was called up to the 7s team. I always knew that, of course, they will reach a point that I will have to stop. And I've always said that I will know, and my body will definitely tell me. You can't plan for it. I think it's just something you start feeling. It's a decision that has a lot of emotional baggage with it. I just decided, let me just call it and move on to other things. Of course, the kids are happy. Now they know that Diesel will always be around. Breaking the try-scoring record that was there when I started playing the game. I think just getting to that 231 mark when I broke the long-standing record, it was, I think that will always stick with me. To watch this story and more, download the Citizen Digital app. Scroll left on the menu bar to the exclusive videos portal. Once here, scroll the videos and find this and many more exciting stories lined up for you. Click on the video to play and enjoy. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Kũringana na ũrĩa marandora ndiranyita kana nĩndĩramũririe thikĩrĩria atĩ ndĩrenda ũteithio, thiĩ woe Shahana ũcoke ũmũrie. Prachi, tiga gwĩka ũguo, tiga gwĩka ũguo Prachi. Gũthiĩ kũria Prachi. Ĩĩ no ũmwarĩrie, wĩna rũtha mwĩre ũndũ o wothe. Thuranĩrwo kĩũngano-inĩ kĩa arĩa matheremete kũhĩtũkĩra kambuni ya Optiven. O warĩha ciringi 300,000 harĩ buroti o yothe ya Optiven, nĩ tũragũcokeria 4,000 cirĩ ta cashback. Tũhũrĩre thimũ kũhĩtũkĩra 0790 300 300. Wĩgwatĩre indo na bei bacĩrĩre kuma gwĩ Kopia. Gemia nyũmba yaku na Vision Plus 32 inch digital HD TV, DVB-T2 kana S2 na wall bracket ĩtarĩ marĩhi na ciringi 11,225. Oho wĩnyitĩre thamos ya Addicts na ciringi 430, thabuni na ciringi 150, maguta ma kasuku kiro 2 na ciringi 645, ndengũ kuma Kopia kiro 1 na ciringi 152, Premier Tank na ciringi 1590. Kenera indo ici na ingĩ nyingĩ na thogora wa thĩ. Ririkana wagũra kuma Kopia tũkũrehagĩra kũrĩ Kopia agent ũrĩa ũrĩ hakuhĩ nawe matũra-inĩ 50,000 hatarĩ marĩhi. Kopia, maisha rahisi. Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania ithuĩ. Mwandĩki mũnene wa kĩama gĩa gũtetera ahũthĩri a indo itiganĩte bũrũri-inĩ nĩkĩo COFEC nĩwe Stephen Mutoro nĩ oigĩte atĩ mũrekereria wa mbeca cia thirikari Margaret Nyakang'o agĩrĩire gũtigithio wĩra o rĩo na nĩ ũhũthĩri mũũru wa wabici. Mutoro aheanĩte rĩendekithia rĩrĩ gatagatĩ ka mangĩ arĩ mbere ya kamĩtĩ ya mbunge ya gũthikĩrĩria macira. Thutha wa mũrekereria wa mbeca cia mahũthĩro ma thirikari Margaret Nyakang'o gũtarĩria ũrĩa atindĩkĩrĩirio nĩ ũrĩa warĩ minista wa kĩgĩna Ukur Yatani arekererie ciringi bilioni 15 nĩguo ihũthĩke nĩ thirikari, bunge nĩ yanjĩtie gũthuthuria gĩcanjama gĩkĩ. Nyakang'o atarĩirie ũrĩa ahinyĩrĩirio kũrekereria mbeca icio na matĩna merĩ na akĩrwo ona ũrĩa warĩ president nĩ angĩamũhũrĩire thimũ nĩguo arekererie mbeca icio. Arĩ mbere ya kamĩtĩ ya bunge ya gũthikĩrĩria macira, mwandĩki mũnene wa kĩama gĩa COFEC Stephen Mutoro augĩte Margaret Nyakang'o nĩ angĩaregire kaimana kũrekereria mbeca icio na kũhũra riboti kũrĩ borithi. Based on the findings of this committee, need to allow a petition for removal of Madam Nyakang'o from to start removal from office, because even if you look at the Ethics Act, Article 75, when you demean the office that you are in, when you demean, when you look like you don't know what you're doing, even Article 75(1) applies. This, I think, has demeaned the office, and I talked so much about the issue of independent offices. Makĩria ya ũguo, augĩte nĩ kwagĩrĩire gũkorwo na ũthuthuria mũrikĩru wa ũhũthĩri wa mbeca cia mũingĩ ihinda-inĩ rĩrĩa kũrerĩkana mbeca icio ciarekereirio mũgarũ na watho mbunge ta cihĩtũkĩtie kana gũtatarĩirio na njĩra ya marũa mahũthĩro ma mbeca icio. This committee has powers to direct the DPP, DPPP and others to do a proper investigation. One, by ordering for a forensic audit through the Auditor General, at least for the month of July to September 2022. Nĩ amenereirie honge iria ciĩrũgamĩrĩire kũringana na gatiba, akiuga itierũgamĩrĩire angĩkorwo nĩ iraingĩrĩrwo nĩ honge ingĩ cia thirikari. Independent commissions must go. In the manner they are money guzzlers, they are about individuals who are protecting their interests. And I think it will be in the best interest of this country if we must recommend through this committee, Madam Chair, that independent commissions be done away with it, because they are not independent, or we need to define what independence is, and we also need to verify what independent means. Tiga ũrĩa warĩ CS wa kĩgĩna Ukur Yatani na mũrekereria wa kĩgĩna kĩa mahũthĩro Margaret Nyakang'o, abithaa wa thirikari ũrĩa ũngĩ kũrĩtio ciũria igũrũ rĩa ũruti wake wa wĩra nĩ ũrĩa warĩ mũnene wa watho Paul Kĩhara Kariũki. Under Article 156, subsection, I think, sub-article 6, the Attorney General is supposed to, to ensure that we have a rule of law, protect public interest. Who protects public interest in this kind of scandals, Mr. Madam Chair? Why are we having offices? Kamĩtĩ ĩyo ya bunge nĩ ĩgũthiĩ na mbere na ũthuthuria igũrũ rĩa njama ĩyo ya ũhũthĩri mũũru wa ciringi bilioni 15 nĩguo arĩa marĩ na mahĩtia makinyũkĩrio makinya ma kĩwatho na rũciũ rũngĩ gũtigakorwo na njama ta ĩno. Ngĩribotera Inoro TV, njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki. Nĩ wega mũno Mũriũki wa Mũcoki nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku. Riboti yaku nĩyo yatũtirĩra mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩ, ũguo nĩ kuga mohoro mangĩ nĩ wona cihanda thaa 3 cia rũcinĩ. Dr. Paul Kefisho, good morning. Ũranjĩra quote of the weekend is that happiness lies in the joy of achievement and the thrill of creative Effort. Akaiga atĩrĩrĩ, happiness lies in the joy of achievement and thrill of creative effort. Nĩ kuga atĩ kaingĩ ona gĩkeno gĩkinyanagĩra kana gũkinyanĩra kwa ũndũ nĩkuo gũtũmaga mũndũ agĩe na gĩkeno gĩa gũtũra. Mwalimu Eston wa Kwamboga, geithĩka mũno na njĩra tũkũgeithirie mũtumia waku wĩtagwo Kate Eston, harĩa Nice Rice Millers. Na hĩndĩ ĩyo wagwĩta Nice Rice Millers, ũngeithirie mũthuri mũrata wakwa mũno hau wĩtagwo Njirũ Mkombozi, hau Nice Rice Millers, Nice Digital City. MC Majipi ageithĩka mũno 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 mũno. Martin Karagwo wa Kagwathi, geithĩka. Mũndũ ũgĩtagwo Zack Maina, rĩu Zack Maina ndũkoragwo Juja, ũkoragwo Naivasha, geithĩka mũno, ndona ndũmĩrĩri yaku. Mwena wa Magumu twĩkuo na twĩ mĩtambo-inĩ sana. Ũyũ nĩ mũrata wa Kamau ũgwĩtwo Admiro Kĩng'ori wa Magumu. Haya, reke thiĩ harĩa Facebook kũhutia andũ erĩ atatũ, na ngwambĩrĩria na mũndũ ũgwĩtwo Wambũgũ wa Kĩmamo. Wambũgũ wa Kĩmamo, geithĩka mũno. Kwanyu nĩ ndamenyire nĩ harĩa handũ etagwo Thũngũri, Thũngũri kũrĩa Thaya. Salimika sana rafiki yangu Wambũgũ wa Kĩmamo. Thaita wa Wangũi naye geithĩka mũno, ndũngĩrigana wĩ kũrĩa Naivasha handũ etagwo Karagita. Haya, Gwandarũa kwa Mathore, haija Gwandarũa kwa Mathore, geithĩka mũno kũrĩa Rari, Kiambu County. Na kũu kwa Mathore he mũtumia ngwenda gũgeithia wĩtagwo nyina wa Favor, kana etagwo nyina wa Njoki, no mwĩte Njambi, mũgeithie mũno hau kwa Mathore, asante sana. Ruth Mũroko, geithĩka. Wangarĩ wa Gĩthindũ, kĩgeithĩka wĩ Karatina. Haiya, Karatina nĩ kwa arata akwa aingĩ mũno, ndikũhota kũmagweta nĩ aingĩ mũno. Eunice wa Ngũi, geithĩka mũno mũno. Jacob Gĩcũhĩ wa Njoroge, geithĩka. Hosana wa Kutus, Leon J Mũtonga na mũndũ ũgwĩtwo Mary John, ũratwĩra tũgĩe na wonderful day. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa Friday, ũrĩa tugaga thanks God it's Friday. Gĩthuka Mĩrĩ, ndũkĩgeithĩke mũno. Na msanii Matthew ona geithĩkĩra hau, na ndakena mũno nĩ ũndũ wa ndũmĩrĩri yaku. Thomas Mũthondu wa Kabura, geithĩka mũno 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 mũno. Mũndũ ũkũnyonera mũthuri ũgwĩtwo Mathenge wa Kabiru wa Solai, amsalimie sana. Mũndũ ũkũnyonera Thomas Kimari wa Gratom, ate amsalimie sana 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 sana. Moya mũico nĩgetha Kamau nake atũthomere ciake cigana ũna nĩ mũndũ ũgwĩtwo Becky Dekei. Becky Dekei, salimika sana sana. Kamau, good morning. Good morning, ndirĩ na ũru, ndĩ mwega. Harĩa ndĩreyona. Nĩ twageithio nĩ mũrĩu wa fiber, ndĩmwĩtaga mũrĩu wa fiber, aikaraga kũrĩa Kĩno. Ĩĩ, ũngĩenda gũthondekerwo maũndũ ma mĩtambo rĩ, mũrĩu wĩra ũcio aũĩ mũno. Geithĩka na ũgeithie njeci ĩrĩa mũrarĩ nayo mũthenya wa ira handũ. Ngeithi icio ingĩ cioka rũcinĩ rwega ciauma kũrĩa Mũrang'a. Ĩ Njoroge, nĩ ũkũririkana tũkĩaria ũhoro wa barabara ĩno ya kuma Keno Sabasaba nginya Mũrang'a, tũkauga ti njore? Inoro nĩ rũĩ. Nĩ ĩracorirwo. Bara nĩ njore. Nĩ biũ. Ũhoro ũcio twareherwo nĩ Ken wa Mũthithi, na ũhoro wa barabara ĩyo kwaga gũcorwo warehetwo nĩ Tina, mwene Christine. Nyahururu. Rĩu barabara nĩ ĩragĩcorwo. Message ĩyo ĩngĩ yoka rũcinĩ rwega nĩ ya mũndũ ũgwĩtwo, ũyũ egwĩtwo Martin Mũtitũ wa Kĩmũhu, arĩ o kũrĩa Kamba Gĩthũngũri. Arauga andũ a Kamba mageithĩke, ũndũ ũmwe na family ya Mr Gatuna. Jimmy Kĩrũhĩ rĩ, nĩ no nyende mwĩmenyana nake. Jimmy wa Jimmy Kĩrũhĩ. Ĩĩ, ũyũ nĩ mũndũ mwega, aratũgeithia na agatwĩra tukutane Jumapili wakati wa Ngogoyo. Aya nĩ andũ akwa kũrĩa Ngogoyo-inĩ. Job Igariũra ndakĩrĩ o kũrĩa Nyĩrĩ. Job Igariũra nĩ atũgeithia, na ũngĩona mbica ĩrĩa akorwo ekĩrĩte profile yake ya WhatsApp rĩ, akoragwo gwake nĩ werũ ũtarĩ ngi. Job Igariũra. Ĩĩ, matunda marĩa me kũndũ kũu ĩgũthakara, kanyeki karĩa ndakona. Kanyeki karĩa ũiguaga tongĩthiĩ ũgaragare hau, eh? Karĩa ũiguaga, karĩa ũiguaga atĩ andũ makiuga gũtiurĩte, ũkarigwo arauga atĩ kanyeki keho mũndũ athiaga gathaka akeyara, mũno, ũgakoma. Ũkonaga ũguo ũkaigua tongĩruta iratũ ũtinde hau wĩ magũrũ matheri. Very good. Gwake nĩguo kũhana. Igariũra. Ĩtagwo Job Igariũra. Sawa. Gwake gũtirĩ ngi. Ehe. Ehe, kwa Igariũra gũtirĩ ngi. Aya, mũndũ ũcio ũngĩ ũgũtũgeithia rũcinĩ na tũkageithĩka nĩ mũndũ ũgwĩtwo Charles Warahũka. Warahũka ĩgũtuo narĩ akenaga mũno. Ona ithuĩ taguo Charles Warahũka no kũnjetha maita maingĩ ngakorwo ndĩ mĩcemanio ĩtarathira. Nĩ tũgũgwetha weekend ĩmwe tũrĩanĩre, kana tiguo? Nĩ ngwenda ũngeithĩrie andũ erĩ, Kamau. Arĩ Nĩ arata aku na nĩ arata akwa. Ũngeithĩrie Maina Urban Planner. Wona mũthuri ũgwĩtwo Maina Urban Planner, ũmũgeithie mũno. Na wona mũthuri ũgwĩtwo Abu. Abu, ĩĩ, Abu Noasi. Abu Noasi. Ĩĩ, arĩ kũrĩa arĩ Makũyũ. Thikũ ici akoragwo Makũyũ based businessman. Abu. E Makũyũ. Ĩĩ, e Makũyũ. Ngũmũcaria na makinya. Ĩĩ. Ũngĩthiĩ Makũyũ harĩa thoko rĩ, toria ha Abu. Makuyu thoko. Makuyu thoko ri uria habu. Ah, very well. Ona utoritie ri ndurore uguo one mirau miiro. Kabisa. Abu akoragwo Makuyu. Abu Nuasi. Nikwenda kugeithia Dan Mweja wa Muasco na ni plaba ugwitwo Irongo wa mugeithia Dan Mweja wa Muasco. Salimika asubuhi na ukuwe na siku njema ndugu yetu Dan Mweja. Na wageithio ni Irongo plamba. Kuna mtu ananiambia salimia Wanjiro sana. Triza. Triza. Triza mwenyeki umesalimiwa. Atiriri, kaĩ Ndiritu aihũragĩire mahatha? Nĩkĩ? Ndagĩthiĩ rũtha rũraihu mũno. Itakĩrĩ ndona mũndũ ũthiĩte rũtha rũraihu ũguo gũkũ. Ĩĩ, nĩ no nĩ egũcoka. No nĩ akĩgĩire mahatha Ndiritu. Ĩĩ, ũhoro ũcio nĩ ũkwenda ũtuĩrio. Nĩ tũgũtuĩria Ndiritu. Ĩĩ, ta twĩre kana Ndiritu, mũndũ wĩ Ndiritu aihũra ta mũri kana nĩ mahatha agĩire tondũ rĩrĩ. Mĩeri ĩĩrĩ rũtha. Ndiĩ ndona rũtha ta rũu. Cia mũico nĩgetha tũthiĩ. Ndĩkũmũhũrĩra thimũ ndaranjoera, message ndaranjokeria. Ĩ ndĩkĩmenya rũtha rũrũ kaĩ rwaraihire atĩa. Ĩ ya mũico nĩgetha tũthiĩ ngathĩti-inĩ rĩ. Nĩ mũndũ wĩtwo Bishop Njiriri Ngaca wa Njiriri. Nĩ tũmũgeithirie Akristiano othe a kanitha wa Stewart Church na members othe umbrella body ya Federation of Evangelical Indigenous Christian Churches. Na chairman wao nĩ wakĩmenya nĩ mũrata waku bado. Ĩ nĩguo. Mũthenya Thagana. Thagana, Bishop Thagana, David mũrata witũ mũno wa GOA. Hĩndĩ ndagerete bara na Utaring na ndũkanjũrie kũrĩa ndathiaga rĩ, nĩ ndonire kanitha ũcio wa Ngaca wa Ngaca. Ĩ nĩwona bara na Utaring nĩgetha na mũndũ amenyaga rĩu kũu wacenjire ndũmenya ũkĩhĩtũka Kariobangi nĩũĩ ũgeraga igũrũ na kũngĩ ũgacoka thĩ. Ũhoro mũnene. Nĩ ũhoro mũnene. Ĩ ndahiũkĩire na kũu rĩu nĩ ndonire kanitha wake Stewards. Ĩ na ngĩkena mũno nĩ kuona kũndũ kwa mũndũ ngũmenya. Ah, kabisa. Ngeithi cia mũico njĩtĩkĩria tũgeithie mũtumia ũgwĩtwo Josephine, nĩ mũtumia wa George Bogwa marĩ kũrĩa Seattle, Washington, America. Nĩ matũgeithia rũcinĩ na nĩ mũrĩmenyana na George Bogwa wa Seattle. Oh, Ngaca nĩwe chairman, general secretary nĩwe Thagana Bishop. Thank you. Ah, thank you so much. Reke tũcoke twambe tũikĩrie tũgĩcokereria tũkũrora marĩa marĩ ngathĩti-inĩ. Na nĩ tũgũtenderia ndeto ũmũthĩ. Na nĩ tũkũnokoreria ndeto. Ĩ mũthĩ kwĩna ndeto cia kũnokoreria. Na nĩ kũrĩ tũkũrũga. He ndeto ndona tũtekwaria. Fresh episodes now available on Viusasa. Makau, wamunenga nusu ya shares. 50% Makau, 50. Wikata ndilo. Ngali yenu ya kwa mia bai. Makani kandoki yena ya kuenesa. Na ukuja hii. Kwani kwa mia kwa ale. Come back, come back. Mike, nichawezi kulungana na maisha makwa makuki zekani. Waiki Indonesia. Waiki Indonesia. Pita na kuwende hapo. Kimbidi, a Viusasa original. Catch this new episode on Viusasa. My name is Lucy. I am a chef and I have joined the movement. Mimi ni mama mboga and I've joined the movement. Turanĩrwo kĩũngano-inĩ kĩa arĩa matheremete kũhĩtũkĩra kambuni ya Optiven. Properties ya Optiven cikoragwo na value